Nĩ makaya ma arĩmi a iria kuma gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya mũcemanio wa kũhinga mwaka wao kĩharo-inĩ gĩa Gĩthũngũri. Kũringana na arĩmi acio matarĩirie atĩ ngarama ya igũrũ ya irio cia mahiũ nĩyo ĩtuĩkĩte mũhĩnga mũnene harĩ sekta ĩyo, na ũguo aingĩ magakorwo magĩtara hathara handũ ha baita. Iria rĩathi market-inĩ rĩ, nĩ mũrerwo iria nĩ rĩega, nĩ mũragũrĩrwo iria, no ũkarora mũrĩhĩre wa iria, mũrarĩhwo iria na ciringi 49, no irio ciongererwo, irio nĩ ikuongererwo, no iria rĩtirongererwo, mũgathi mĩeri 5 kana mwaka, irio mũkĩendagĩrio goro, no iria mũtirongere, muongererwo iria muongererwo thumuni, no irio rongererwo na ciringi 10 igũrũ he ngunia. Ng'ombe ĩrarĩa 75%, wewe ũgatigĩrwo 4%, na nĩ ũrenda ũrĩhe mũruti wa wĩra, baida itũ ĩkĩrĩha. Tiga rĩu tũikarire haha nĩ ũndũ wa ng'ombe ĩyo tũkorwo twĩ wĩra-inĩ wayo, ĩgũkorwo ũkĩ-maintain rĩ, ũgũciria no ũteithĩke, ndũngĩteithĩka. Ng'ombe tũmĩigĩte ĩrĩ purpose ya mũciĩ ũrĩkũ, tondũ tũgunĩkaga na thumu na karia karĩa tũranyua na gacaũ, no mathabu macio mangĩ it is zero rate. Ningĩ nĩ mahithũrĩtie ũrĩa irio iria irĩ thoko-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ cia mahiũ nyingĩ itikinyanĩirie ikĩro cia wagĩrĩru, ũndũ ũrĩa ningĩ ũmahatĩrĩirie mũno makĩria. Irio icio nĩ mũkũgũra kambuni, ũgĩthiĩ gũtũmĩra irio wakoraga irio ina nginya ndigi, no ikĩhetũka harĩa nginya KEBS nĩ ĩhũrire mũhũri na ti quality ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ magĩrĩirwo gũtũrorera quality, tondũ tũkũreherwo irio itarĩ na quality ĩrĩa yagĩrĩire. Mweri wa mbere irio cioka ing'eni nĩ njega, no mweri wa kerĩ quality ĩgakorwo ĩ thĩ. Koguo nĩ hekwenda ona thirikari ĩkĩrorwo mũndũ kĩngĩrĩa ũhoro wa kambuni cia irio, tũrerwo irio KEBS ĩkĩhora mũhũri-rĩ, marahora kĩndũ marorete, tondũ mũkũreherwo ngunia cia mbere mweri wa mbere. Mũtongoria tondũ nĩo twandĩkĩte wĩra rĩ, tũmahete wĩra witũ rĩ, magarie gũtũrora mwena wĩgiĩ irio, tondũ irio tũkoragwo ta twĩ nduma-inĩ, na rĩrĩa matwara irio thitorĩ, thicio matitwaragĩra, na thito icio matige gũtwara makore, matware maize jam ĩrĩa original, tondũ matitwaraga maize jam ĩrĩa original, tũthiaga kuoya makore. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ya arĩmi a iria Gĩthũngũri John Ndisho nĩ ekĩrĩte ndeto ĩyo mũkonde atĩ thĩna ũcio nĩ ũcũngĩrĩirie arĩmi ao kũnyihia iria rĩrĩa makoretwo makĩrĩma na makĩria ma lita mirioni 1 mwaka-inĩ ũcio. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩkĩte ũguo nĩ atĩ kũrĩ arĩmi amwe aitũ rĩngĩ magĩtigĩte kũrĩma, na twathuthuria tũkona nĩ thogora wa irio rĩngĩ ũthiĩte na igũrũ, makaremwo nĩ kũhe ng'ombe irio ũrĩa kwagĩrĩire, na ng'ombe ĩngiumwo irio ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũkĩmacũngĩrĩria gũkaĩra thirikari nĩguo kũmũrĩka narua na mĩtũkĩ nĩguo gũthara arĩmi a iria matanahinga ciugo ciao. Mahuti mena goro, irio cina goro, meka mathabu ũkona ũrona ciro, we wĩ ngombo ya ng'ombe. Nĩ twerwo Tanzania nĩ mahingĩte raw materials ciao matiratwenderia. At the same time na Uganda arĩa maratwenderia makongerera ciao. Koguo mũrĩmi atigĩtwo in the sea of darkness, hatirĩ na solution ĩrĩa ĩroka. No tũrie kũngĩkorwo thirikari no ĩhote ĩtũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩona raw materials cia gũthondeka irio cia ng'ombe, no tũteithĩke mũno. No na gũkĩrĩ ũguo, Ndisho nĩ ahithũrĩtie atĩ thothaitĩ ĩyo nĩ mambĩkĩte mĩhang'o mĩrũmu ya kwandandũra thoko ya iria rĩa arĩmi yao gũkũ bũrũri-inĩ ona nginyagia nja wa itoka cia Kenya itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa ng'ombe cia iria Gĩthũngũri. No tũhoe thirikari yethe mbinu, na nĩ njũĩ nĩ twarĩtie mũno na andũ a thirikari, tũkamahoya matũrorere policies iria cirahutia ũthondeki wa irio, marute magoti mamwe na indo-inĩ icio, getha finally mũndũ wa gũthondeka irio akahota kwenderia mũrĩmi irio na thogora wĩ thĩ. Hau no hateithie mũno, no hateithie mũno. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.